igongona rĩa mwaka ũyũ rĩa ngwatanĩro ya MATHIKAUTI rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya NYERI, kũrĩa kuma na igongona rĩa kũririkana mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wa The Baden Powell na MATHIKAUTI nĩ mathiũrũrũkire taũni-inĩ ĩno ũkũngũĩri-inĩ ũyũ mbere ya kũigĩrĩra mahũa mbĩrĩra-inĩ ya Baden. No ndũmĩrĩri nene ĩrĩa ĩkũhunjagio ũmũthĩ nĩ ĩgiĩ ũrĩa MATHIKAUTI mangĩnyita itemi harĩ kũhĩtana na morũrũ marĩa maumanĩte na mogarũrũku ma rĩera thĩinĩ wa thĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩrongoreria gũkorwo yahandĩte mĩtĩ ĩtanyihiire mirioni 2 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na atongoria a ngwatanĩro matongoretio nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi maugĩte ithabu rĩa MATHIKAUTI mirioni 2.5 arĩa nĩ amemba ngwatanĩro ĩno nĩ rĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria muoroto ũyũ. Amĩ ya andũ mirioni 2.5 nĩ green amĩ njiganu ya kuhanda mĩtĩ, gũtheria bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo mitigation ya climate change. If each one of them undertook to plant a tree in this country, you can imagine the multiply effect is going to have. No nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, ngwatanĩro ĩno nĩ yamũrĩte Alice Wanjiru ũrĩa no wa ũkũrũ wa mĩaka 10 akorwo arĩ barũthi wa marĩa matũrigicĩirie gũtongoria MATHIKAUTI kũrũmĩrĩra wĩrutĩri ũrĩa akoretwo akĩonania wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Amu gũkinyĩria rĩu nĩ arĩkĩtie kũhanda mĩtĩ ĩtanyihiire 500,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4. What inspires me is how Wangari Maathai used to care about the environment and used to plant trees, and how she fought for Uhuru Park. We have challenged each county where there is a scouting body to plant as many trees as possible. For example, this year, our target is 2 million. Thirikari ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihiire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032 nĩguo kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera, na nĩ kũgĩire na rĩtana rĩa atĩ ciana nĩ cibatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. According to research conducted by UNICEF, in the next 1 decade, up to 175 million children are likely to be affected every year by the kinds of natural disasters brought by the climate change. These impacts are diverse. For instance, children are unable to go to school in times of disaster. To mobilize this great army of scouts to play a leading role in climate mitigation activities as optimized by community mobilization, awareness creation, environmental conservation through tree planting and clean-up campaigns. Ihinda-inĩ oro rĩu mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ kamĩtĩ ya gũtheria njũĩ cia Nairobi kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩrwo nĩ ministry ya kĩgĩna kũruta wĩra wayo, akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ na umithio wothe yonanĩtie ona thengia wa gũkorwo na mbeca. We are calling upon the Nairobi River Commission to step up to the plate. They need to go beyond boardroom deliberations, to go beyond preparing papers. We want to see them on the ground. If the present generation fails to handle the climate change threat as boldly and as swiftly as possible, then we will risk the coming generations to a permanent disaster. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩ.